Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ kũrĩa arutwo a kuma cukuru 4 maraheirwo ũrigitani ũtarĩ marĩhi na oho mathomo megiĩ kũmenyerera magego mao. Mathomithia ciana citũ wega mũno kũringana na age yacio, kũringana na gĩthomo kĩrĩa mangĩnyita, moni ũhoro wa gwĩthamba magego na ũhoro wa gũteikia kanua-inĩ kao kana magego-inĩ mao. Oho augĩte mathomo ma ũmenyereri wa magego nĩ magĩrĩirwo gũthomithanio kũrĩ ciana nĩgetha kũmahe mweke wa kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenyagĩrĩra magego mao. Nĩ tũrorete ciana hakuhĩ 1,000 tondũ nĩ tũgũkĩte tũrĩ mandagĩtarĩ makĩria ma 25 nĩ kũrĩ na thĩna wa kwenjeka magego. Lucy nĩ erire aciari metheme kũheaga ciana ciao irio irĩ na cukari mũingĩ na ho gũtigagĩrĩra mwana nĩ ekinya magego thutha wa kũrĩa indo cina cukari mũingĩ mbere ya gũkoma. Mĩtaratara ĩno ya ũmenyereri wa magego ĩngĩthingatwo nĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ harĩ gwĩthemana na mogwati ma kũnyũka na kũrĩo nĩ magego mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Kamau wa Muchiri.